Yes, garo cia manya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Nelly Digital na Kishu wa Modoni TV. Tumunyite ogeni na nie ndimucokagiria ngatho ni nyu muthiega na mbere na kwirorera video citu na nie ngoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na nduru subscribe ngakoya subscribe na uhinye notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera nie ngeto Timo Castro na muthenya wa muthi taguo murakiona tocerete itora ria Kinungi guku ni Nakuru County. Guko ni Naikuru tukite kwa nyina wa Maina na Maina haha na nimukionete market trend kuria nenda-ini cia ukinyaniria especially Maina ni undu wa maundu matiganite na nekio giatuma tucere guku muthenya wa muthi tukorwo tukiaraniria na nyina wa Maina na ginya Maina tondu twinake haha no mbere ya tumanyite ogeni mutiambi mugeithio ni muruna wakwa. Yes, thegi muno mundu gwitwo Castro na otogo wakigwa mwirori ni ati mthenya wa umuthi twi guku Kinungi Naivasha na tukite gucerera a family ino ya Maina kana Maina karia kaigaga ati pastor ni murata no Jesu kaigaga pastor murata ngai iguru exactly na ni undu wa video iria igikoretwo gitamba muno thiini wa ngenda cia ukinyaniria tukite twaranirie na muno tugie na ndeto kana tukorwo tugithathaura ndete no na aciari niguo tugikorwo tukimenya uria gutarie kogwo ndugagithiore mitambo kuma kwa Nelly Digital kuma kwa Kishu Modoni na mundu ugwitwo Castro Media. Yes. Nyina wa Maina ukoba ugeithie mwiroreri twiriga guko miaka ni miaka iri miaka iri mihituku no nyende umageithie umere ukoretwo hana atia kuma ririgana. Okay. Eroreri akwa mugeithika inyuothe karagwa muraya Anita Kinyanya mugeithike muno ndamugeithia ni tondu wa muthenya wa umuthe gukinyanirio ni Ngai na kuigwo ndina muoyo uyu ndinaguo ngakena ni tondu no mwanjakeire mucii mwega muthaka muno kwanza wiroragirwo haria bara nginya andu makoria kana ni kwa Maina na Ngai ni mwega tondu mundu etagwo Castro nio maria mbere kurandi guku kwa Maina nigo ngatho ndacokia ni tondu ni moka ria kere mokire ukihingurwo nyumba and then ino ni miaka iri ngacokeria Ngai ngatho ni gukorwo njigite muoyo na gukorwo ndona Mr Castro na my daughter Nelly Digital kamwira ngeithika inyuothe ni tondu ndimwendete ni John Joe na nyui ni munyendete na mukenda Maina muno na family ya Maina kogwo Ngai wa muoyo amwende na amurathime nigetha tuthathaure moka iguru ri guthathaura kaundu karari ho thiini wa TikTok gaikitio ni muthenya wa Saturday na gutuika ni ndiari ni kukorwo ndakorirwo kana ngiona Sunday rucine na ndioe ni kumaka ndiramakire ni tondu wa ndeto iyo eke njuge ni cia kuigua ni muiguite nyingi tondu na mugieka no mwaiguira nyingi matohoho maingi no ni ngukimuthereria ni tondu mundu etagwo Castro na Nelly Digital ni moka nigetha ndimathererie wega. True tutanambie gutheria ria mwisho ria twari guku Karango ndari kuo ucio muraigwa akigamba uguo akinegena mumenye ni Karango Iria ni arathi kwasa na ni arathi by the way Karango ni arathi na maguru that is very nice. Nituonire video ya Maina na he mundu wa muragia ciuria behind the camera he mundu wageragia kumuria ciuria na ukona uria Maina aracokia kiuria ndaracokia uria oritio na ungikenda kumenya mwana he undu aramenya ni wa muri uguo akauga agathi direct to the point. Video yo we wamiona ri uhoro ucio wa oire atia ni ndamakire muno tondu he maundu ndonire itaiguite itonete na ngirigwa atiriri mwana uyu ni young mwaka mugima ni tondu ndakanitie andu kwega Maina kaundu uguo magaikia ni tondu ni akoragwo neroreri aingi muno na ni undu ucio ndawona ni ndambire gustuka tondu hani tari gustuka ndastuka ni ndiari na thimu ya tachi no ndari ni ndaroreire thimu-ini ya mundu ungi na ngimaka ngirigwo undu uyu ri mwana uyu ri ni umai kana ti uma no Maina ndacokire ndaikara
twaikara ndio ka Saturday ndionire kuguo ndamionire Sunday rucine nie ngithi kanitha na rĩrĩa ndamionire oguo ri Maina nĩ ndambire kuhana tari kumukomandi kana kumuria niki gitumire eke uguo Maina nĩ andarĩirie uria ekumutaririe ndagika ĩno tondu nie nani nĩ kutaririo ndataririo nĩ Maina kuguo Maina nĩ ekumutaririe nĩ atia gwathiĩte na nĩ atia gwakinyire undu ucio ukikatia ukimukinyira no nyende kumenya atiriri andu aya hihi ni mumoe na maumite itura-ini kana ni guka mokite andu acio kuringana kuria Maina arutirwo kana aoragirio ndetwe no ri kwari no hiki ni kanitha we ha witagwo kanitha wa Njata no kwari no hiki wa mbere ungiaga kihi thiini wa iruga riaku kana wage muguruki riu tiruga koguo ihe ni ithia ni getha ikaria irio na ni gukora nginya keki ya muhiki ni marahuria koguo Maina athiete ohi agakione muhiki na ni tuge Maina agithi ku uria athia kuona muhiki no acie mamuoire ni ndimoe ona ndingikwira ni uyu ona ndingikwira hanaga atia no Maina ni anjirire ni akwiritwo ni andu ngimuria ni andu mahana atia ni ndagwire thina ndigururia kuona biceo ndoria Maina akinjira andu acio moinjoire makinjira makanjikire shopping haria makimuruta thiini wa kanitha hau kanitha cio bara-ini koguo mamurutire thiini wa kanitha makimwambabatia handu rugongo to ni aranyonirie haria igitwo Maina riria athire hau athiaga agekirwo shopping to ni akioya atiriri andu ni mokaga ringi makienda kuona Maina ngi matigwitonya gwakwa riu andu acio matuire ni Maina marathi gwikira shopping Maina guthire kumbe ti shopping arekirwo akinjira ehi mami nie gwathiite o no andaririe ndeto to anjiririe atiriri mami nie ri undu uyu gikihana ri nderirwo ni andu anake eri na muiritu umwe makinjira makangurire shopping hari arehirwo ri ni ambambatirio kuma kanitha-ini ni hanene akiambambatio handu hari nduka na niguo ni Sunday andu me kanitha ni Saturday koguo andu mehiki koguo andu meroreire mari hiki aingi koguo okire gitina ni umwe alafu ni hakuhi na bara riu ri ngari okire ikipakwo undu we wi bara ndungiona Maina mbere hatiari mundu thutha hatiari mundu mwena ni bara na ngari ikaigwo iroretie ndukuguo andu me bara no monire ngari no matingiona kiria riu Maina igirwo mbere ya ngari Maina akinjira ati mamwirire uria mekumwira auge tondu ni mekumuho mwana ni mwana ta wikore mutino-ini ri werwo ni ukuhurwo ni andu igana mwana uyu ndauga mbu tondu ni undu wa mukora uru wakora mwana ndungimwira ta riu itoria ngui ni ekumwita tondu ni wamwikira guoya guti kindu kiuru ta guoya tondu na ungikorwo hina wirwo ndenda uge no na ni kurathi no ukirwo ni ukuhurwo ri aingi ta riu andu agima meragwo ni ngukuraga no Maina ndairwo ni ngukuraga irwo ni ngukuhura Maina ni akihonjirwo na akirwo auge na kanua gake ati Anita ni karango ere Anita acokie 100 maigana 500 Anita ena cio no mwana uyu ri Noigwe ni kwirwerwo koguo ona makiuga Anita acokie biari mwana uyu ni kuge erirwo auge tondu one thing thiini wa mbia icio onoko iho tondu iho na kaba kwaria iho mbeca icio ri twathimata hospital ni gwatigarire mbeca tondu andu ni mahotheire Maina muno ni tondu wa guthara muoyo wa mwana uyu tukiririo 500 maigana 500 icio twatigire mata no matigari maiguru ri tukiona in case tondu marwa ma thibitari already matiumite ni macokire makiuma thutha na makiuga Maina agathie thibitari ringi na miaka 10 na igana metatu Maina ri tha icio ri ena miaka 10 ena miaka 10 atigitie miaka igana miaka 3 nie Maina ni acokire after akirwara ringi ararwaraga ngatwara thibitari tondu ringi anyitikaga ri ngahurira karango tondu ringi no igwa riu wira wakwa muingi ni kuhaso ngera karango ehe Maina ni arwarire na ndirenda karango ndaracokagia akanjikiria cindano iria Maina arahuthagira ri ni cindano 3 na cindano ni ngiri ona tungithire nyuke chemist haria ni mukuona thibitari ri ni mukora Maina na muone kinya mandiko ma ndagitari ati Maina arihagio 1,000 na ni cindano cigana icio ni 3,000 karango amekaga ciwa ni atoma 1,000 cigana ngiona mwana ni ahirwo agitoma 3,000 ria mbere agitoma 3,000 ria keri agicoka agitoma 2,500 ria gatatu
ngiona mwana uyu ona thecwo cindano arathi kwa ihinda ngiheo yoka agacokererwo ngiona riu no thire riu kuria hasa kwa Mata Hospital ngiuria Nairobi Hospital ndio twari Mata Nairobi Hospital kwi ndagitari wake wa ngoro cardiologist Mrs. Gashara na dadi ni ndamuhuri ni twamuhurire thimu na ngimwana ndirathi tukibuku tukimwira ni turathi twathi ni twathire thibitari na Maina agitwarwo haria athimagirwo iguru ria maundu maya mothe ni nderire Gashara ugikoria wothe ureka umake sure maundu maya mothe no ikiria karangu na ndugaikirie mundu ungi tondu supposed yondu uyu ni karangu koguo wikiri karangu na ndugaikirie mundu ungi ukana u nigetha karangu amenya tuma thibitari na ni ndiamwirite ni turathi thibitari na karangu ikirio maundu mau mothe na marwa maria maumire ma muico na Gashara ne neri ebichukwo hiyo barua tarora date cia marwa mweri 11 mweri wa 10 mwaka uyu turi okay Cardiocare medical clinic Cardiocare niyo ni clinic uyu ni ndagitari umuonaga etagwo Mrs. Gashara aikuruko guo utamarĩtwa ni Maina Linus Maina nyandikite Linus ni kuona cardiologist commander he handu yandikite akoragwo kana ni ha stamp-ini kana ni stamp-ini ha ya Gashara you know doctor Gashara yuyu ni ona niwe akoragwo wi ndagitari wake doctor Gashara you know good iyo ni ritwa yake na Akiuga Maina supposed nerede no igwa report ya mbere arutite thutha wa miaka 30 haha ri guratuika no nginya athie thibitari gwatuika no nginya athie thibitari ni athie arutirwo thakame Ciigie Ciigie thatu nigetha etige yari nene yari nyingi na nikio gatumaga heme athecwo cindano cia kuhingura itirekate akihuthira 20 na ithatu kurutwo wira ucio wothe kurutwo thakame ndo ciothe ikiria 2023 ndiere na mbeca thiini wa account yakwa no ni ndatumirwo fare ya guthie mbeca icio ciarihirwo ni Anikuria tondu ndamuhurire ngimwira twi kuu na makiaria na Gashara na gwituika 2023 tu atumenya no tarege mundu atamoi ni uria ukore athomithagia no athomithagia Maina na niwe waikirie 2020 kana 2023 aikia ri ni ndacokire ngira karangu ni twauma karangu ni atumire fare ya gucoka nginya ku tondiari ni undu waku nawe ni uremenya koguo ndiari na mbeca ngithi na ngicoka tondu ndakinya guku utuko wa fiu ndakinya guku kindu thainya tondu mwana wa igace kwa arutwo thakame nona arutirwo na Ciigie ichi ithatu nigetha arutwo ni mangiona mwana ni atiga kuhuma na agiuka sawa na tukiinuka koguo thiini wa bia iria ri ni na ndie ki expectaga tondu ndie kana ni hwani niwe ukoragwo na mbeca icio reke ndimwire ni Anikuria ukoragwo na bia iriku tondu niwe twaigire twoire Ciigie tukiona Anita koragwo na bise karangu maundu-ini make keri nie na maundu magwakwa koguo tukiona in case of Maina mbeca yo ri no itukuga mwana ni kuhona honire koguo tukiona no nginya mbeca ici ciguki marwa maria maumire ri nimo maya me sawa kuria ria mbere tie na marwa no ngirwo ni Gashara no ikete either athie mbere kana aikate acokio Mata riu nie ri ni nderire karangu na ngimwira ehi kwathi no na kuratuika no the report ya keri ya mbere niyo yari yo ndino riu ni ya keri eno ni ya mwaka uyu ri mweri wa 10 ni mweri wa 10 ugituika Maina no athi mbere koguo ndai na undu ngigiria thike athi mbere mbeca iria ici mwaigua ciatigarire kuria ri ni ciaigirwo account-ini na kuiga ri twari andu atatu ana atano tuge atano Maina ni mundu ni ndi mundu karangu ni mundu ani ni mundu Anita ni mundu no thiini wa BC ri ikiigwo ni mundu umwe na niwe ndahuragira thimu atume bia ciake cia Maina tondu nie ni ngire karangu fiu na karangu akoragwo bise Anita taguo akoragwo bise
riu ni uria hotaga kuhurira ri no ni karango no in case undu wa ihenya ri huragira karango na ni karango ndari inyithwa karango ndari njokeria Anita ringi ndahura thimu ngakora ABC tondu mundu ni wamia ringi mundu wa mabiacara ta riu ingikura njigwe ABC ri ringi undu no wa emergency ri ngwegeria kuhurira uria kana ningi ngugeria we uria keri ngugeria kuhurira uria ngunyitia riu ni ri mundu uria tu communicate kanake muno ni kuhoria turahoria tondu Maina ni arahura thimu turi onake mundu uria tura communicate kanake muno ri na mundu uria njigagira metha-ini yake mathina magwakwa nguga mathina magwakwa ni karango na ni oyo guo na ndimuigagira ati tondu wake kana ki ni tondu karango ingimuhurira ndimunyitagia na ihenya nake ona ndahura ona itari ringi ni ukota na gaciringi thimu-ini ndangahura na reverse call akahurira ahura akaje mamu wa Maina urauga atia ni nani ngamwira ABCD na ndimuhuragira andu atari emergency ona ni oi koguo nie ndeta mamu wa Maina ri ngiuga uhoro wa mbia ri iho na ndirakwira uguo muhe wa maigi ati ndina kou kana ndi twi nawe gwakwa sorry muhe wa maigi anga ndimwetire muno ngikwira ri na mukiigua uguo ri na mukamenya haria mwandutire haria mundehete no muigue ruo kana muigue thina wa ngoro undu uyu kungikinya mbia ni twahothire ri na igithio ciathire niki gutuma Anita na nio ene uhoro makinyirirwo ni maka atia karango Maina ratumana gwe karango no kai tukiga mbia kai Maina ari hoi ndonaga nionaga tondu timwa na ni arona wa maitho no gokire wa ruthiuni koguo ona Akiuga kwi mbeca kana gutire ri kana uguo gwathire ri iho no tikuga ati iho gagera njira ingi ciake no igua mai mwana ni kuhenja kwa rahenja kwa immediately eka uga eka aheane ndeto ke aheane ndeto wega koguo ri inywe eroreri ndoka kumuthereria atiriri ona ko mbia iho itire na Anita na itire na karango no Anita na karango ni mari na wira wa piriko ni mari na wira wa mbia ati he mbia iho gwiciria tukwamba mundu gwitwo Maina atwerethere uria kwahanikire nigetha video ikorwo ikirekondwo igikorwo ikirelease kuria mwena wa TikTok. Maina, how are you? Fine. Wacha nikusikie geithia mweroreri muriega he mwatetagwo Maina mere marito maku mothe he mwatetagwo Maina Linas Maina Kariso Karina Linas Maina Kariso Karina Madriti Kariso na Karina na Madriti tutia gutire namo macio ni mau macio warutako uga marito maku maria wetagwo Linas Maina Kariso Linas Maina Kariso ndenda utwerethere atiriri Maina video yo wa recordirwo ni wonete video ira trend TikTok ndumionete no ni njui atiriri he mundu wa kurekordire video na mundu ucio ekite nguo ya buraki na kiria fulana ya yellow iratu ciake cia green ni muiretu kana mundu ni muiretu nekite kiria ekirite miwani netagwo Wambu ewe hindi oe akijira atiriri ati makindwara handu shopping-ini etagwo hawasoni thutha makingira atiriri nwe ngari yao ni teno riu tukihana ndeto riu makinjikaria makinjira atiriri ati ndakuga ni nguhu wagakuga atia ndakuga atiriri ati anga Anita ni athire na mbeca ciothe riu nithe mundu itatigotumira hakiri mukwira gwatiriri hakiri ni cinyinge miaka ni menini riu nikiarekire ahuru riu ni kabai kiaiki makwirire uguo niki makwirire gitumi kia mende gukuhura wagakuga uguo niki waruota ni anga menda guthukiria cio kiria ritwa menda guthukiria kiria ni tara ciretwa niki gitumi kia mende kumuthukiria ritwa niki ndiui no hau waruota ni no manjiriria atiriri ati ni mekundwara shopping
manjĩra atĩ meka ũndũ wa shopping makiuga atĩrĩ tũkĩrĩkia video ĩyo makĩnjĩra atĩ ndamona ndũgamie ngari yao ngĩmeterera wapi ndiamonire rĩngĩ makwĩrĩte wamona ndathiĩte kũrĩa kĩrĩa ndathiĩte rĩrĩ ndathiĩte ũhiki kũrĩa ndiathiĩte gwĩka makũrutire ũhiki-inĩ mandutĩte ũhiki-inĩ nĩ warĩte kana ndiarĩte nĩndaragia ndĩ mũhũtu ngwĩciria mwĩroreri nĩ ũra understand kana nĩ ũramenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ na Nelly kuma video ĩyo ya trend rĩ he mbica ndĩrona haha ya mbica ĩno ngwĩciria nĩ reply ya kũndũ gũgwĩtwo Daily Newspaper mapostete ũhoro wa Maina mũirĩtu ũyũ areita Kenyan plant dancer nĩwe ũyũ mũirĩtu nĩwe ũyũ nĩ ũyũ akauga I'm the one who posted this video his parents have just approved it's all a lie kindly delete this video rĩu aratũmĩra Daily Newspaper delete video I also deleted from my side immediately nilijua ni jaba uguo niguo mũirĩtu ũyũ andĩkĩte na ngakĩrigwo atĩrĩrĩ ũhoro wa mbia 500 mwana wa mĩaka 10 akĩarĩrĩria ũhoro wa 500 rĩ asa journalist tarĩngĩ kana tondũ ndĩrona anyitĩte kamera no akorwo no kĩrĩa no mũndũ wĩna account ũbatiĩ gũthiĩ kũria mwana ũhoro wa mbia kana ũbatiĩ gũthiĩ kũria mũciari wagĩrĩirwo nĩ kũria mũciari no nĩngwendaga kũria Maina atĩrĩrĩ ũhoro wa ciringi 500 amenyeire kũ niĩ ene ndamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ atũmagĩra hakiri ingĩkũria atĩrĩrĩ mũhĩa nĩ Castro mũhĩa nĩ ngũmũrehe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgoka na mũhĩa ingĩkũria atĩrĩrĩ Castro number 1 nĩ 2 nĩ 4 nĩ 8 16 32 64 128 256 plus 256 hicho ni 5 16 maya ni 5 12 gina 24 gina 24 pas gina 24 gina 48 gina 96 no igua mwarimũ witũ kũrĩa ndathomagĩra Kinungi Ciigie kĩrĩa PP1 rĩu mwarimũ ũcio arĩ mũgĩ kũngĩra na nĩ ndihotaga kwandĩka 5 rĩu ndamenyire ndĩkinya ndĩ PP2 ndamenya ndĩ PP2 ndĩtiga ndamenyeire mathabu nĩ kuuga atĩa mwarimũ akĩnjũria ngĩmu Nore, noga ni haya mũndũ kipa. Afu ndĩmwĩra inyuĩ mũratwĩrorera harĩa kĩrĩa. Harĩa YouTube kana TikTok. Ngai ni haya mũndũ kipa. No kore no ũthiĩ ũkore mũndũ aheirwo kipa gĩa kĩrĩa gĩa kwaria. No maũndũ maingĩ. No rĩrĩ, no ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Mũndũ atũmagĩre hakiri, ndakanatũmĩre mũkanua. Tondũ ũngĩgatũmĩra kanua ĩ. Ũngĩgatũmĩra kanua ĩ. Ndũamenya nĩkĩ. Anyway. Ũkũrĩtio atĩrĩrĩ. Ũhoro wa mbia rĩ. Ũhoro ũcio waumire nako. Nĩguo ũke warie. Niĩ manjĩrĩte njuge. Rĩua. Ũcio agathia njĩta atĩ Kenya ndiũĩ kĩ. Ucio ni ajete njuge kwanza mũirĩtu ucio ni ajete njuge we ni ngera kũmwĩra atĩrĩrĩ macio ni manene stories cia njamba ni ajĩire atĩrĩrĩ atĩ njuge ndaga kuga ni ekũho Maina atĩ stories cia njamba ni irĩkũ stories cia njamba stories cia maheni nĩcio cia njamba Nelly gwĩciria kwĩna conversation ndiũĩ mũirĩtu ũyũ warekondire video no na kũringana na conversation ndĩrona haha conversation ciumĩte kũrĩa mwena wa social media gũkũ gwĩciria nĩ Instagram mũndũ akaheana information walipomaliza waliingia kwa gari na kuambia Maina akiona hii gari aisimamishe na naona ni uguo nĩguo arauga koguo mũndũ ũyũ araheana information ĩno onake nĩ oĩ makĩria tarĩngĩ kana tarĩngĩ arĩ hau ũndũ ũcio ũkĩhanĩka na akauga
akorio kwani hawa kumbaia shopping makwirite marathi gukugurira shopping Unaona ni maheni. Ndagũrĩirwo shopping. Ngone kwa ta. ogerutwo hikine utarite Rabo ekire. wa uguo niguo maundu makihana mwiroreri na ni urakena riu twina nyina wa Maina haha na Maina ni wakiigua uhoro ucio wa video ira trend kuria nenda-ini cia ukinyaniria na gwiciria video yo thaa ici andu aingi ni mabutite kuringana na kiria na maundu maria ndirona video yo na nie ndicamanitie nayo no nyende mami wa Maina tumenyire atiriri tondu kuragituikaga Anita niwe urite mbeca hihi thutha wa ndeto ino gukorwo igitamba Anita ni mukoretwo mukiaraniria nake hindi yo ndeto yo yaumira Anita ni turanagiria nake na ndeto no yaumira ri ni gwire thina muno tondu ni ndinama na ndina wira wa mbeca hari iri keri Karangu ena wira wa mbeca hari iri gatatu maundu maya mothe nituge kejoke tu hanini nyumba eno yagia kwa na maundu maingi na ni Karangu ni agurarite kaba kugama Anita karumu kukareho maundu maingi muno thiini wa TikTok no Karangu ndakwire ngoro ni tondu wa ati Maina nyumba ya Maina irarehe maundu maingi muno ni ngwire Castro ino nyumba yarugamirio ni Ngai na muturire wakwa warugamirio ni Ngai no ria njikarite Ngai no muhadi undu ucio thiini wa gikaro kiriko giki koguo ri andu ni mahuthagira Maina na to ni moi aikio hani taugithe nyu mutikumuikia o ria mukumuikia ni mukuona ni muikia ya mbere ni muoni uria gwathire ona riri ndakura ni mukugia wira tondu andu ni meroragira Maina muno tariu ona wathie Facebook yakwa ni hatiri kindu ngikora nyandikite ni tondu waki tondu ingiandika kaundu kani ngithie kwandikira ndakwandi niwe nituge ni ngukwira kuhana gutari ngathiri geguka kena nditi na ni ndiendete nyendaga kuhorera ngoro yakwa we uthukiti ugathukia Karangu na ugathukiria Anita please he maundu maingi muno marendwo makorwo magikwo ni Karangu he maundu maingi muno marakorwo magirwo ni gwikwo ni Anita please tigaga kuoya tu maundu tuothe tari twithi ni tondu hena angi marenda guteithika Tony Tony Mr Castro na Tony Neri hena andu ingi muno marenda gwika atia please tigai guteithika tondu muroraga andu ngoro ni tondu mwanyita Maina ni mukuraga andu ingi ngoro na marege guteithio cio ngi muhinyirire kugukira please ndamuthaitha uria Fiona ni ndaugira haha thiini wa kiria wa Castro mundu ngaigua tu agithukiria either uyu niwe wari wa mbere mena Neri Denjo ni ndiruo na kuona undu wa mundu ukihurwo gitiko nego ngukwirete uke gitiruo waigua ruo ru rugakorwo ukinginyira rwakwa iguru ria guthukiria either Karangu Anita kana Castro ni undu muikitie Maina in case ni tutigatwana na wega na ndamwira tutigatwana na wega tono ukema tuhuhu maingi muno thiini wa kaundu gaka ka umuthi na ndakimwira atiriri oma nie ni nyendete thayu na nginya Ngai matini ni nyendete thayu na agikorwo no muthukie Mr Castro ngorori muthukie Neri mage wendo mage kugia wendo wakwa Maina tikuga ati ona mukihituka hitwa muhituke mugithina ikuru mugeneke tuone Maina Karangu ni athia kwendia migunda yake na agathi kuria guthi akaigua ndarenda kuingira kwa Maina Anita taguo kwa Anita ni ahitukagira ha kiinuka no riri ni mwamuthukia ngoro mwamuthukia muteithie nake mwathukiria ciangi aria mangienda guteithika ni tondu wa maundu matiganite niki iguru rikanua tigagai mucene tondu gwita mucene mucene watu maundu mureciria kaundu taru Maina tondu kaundu kau ni gwikirwe kirwe thiini wake ri iko mwana wakwa ni gukonda korio kira ona ni ndi Maina ingirwo ni nguhurwo ri wangoma ni kwigurukia ni ngukiaria kaba gugithio ria gugwika atia guguthie ungirwo urute mamilioni maria mothe me bengi ndukoragwo ri atiriri Castro ndukuruta nigetha honokie muoyo wao nigetha honokie muoyo waku koguo maundu mau mothe muraria mukiugaga muona thina ukakurenie nini mwene mwana nini mwana ke nini mwene mwana ona tige gutire mugithi gwe Karangu kana Anita kana mutire mugetha Mr Castro ukaikwe mamu wa Maina ni ngumuria inyumuo kana ndamuria na githe mutiaruta wira-ini ni ndamuigi no ndamura ndiguka
nĩ ndoka nĩ tondũ mwenda gũka mwenda gũka kũmenya one thing nĩ tũtigae kũgĩa kwĩragwo roho wa Kaini na nĩguo andũ aingĩ mena guo eke ngwĩre roho wa Kaini ndingĩenda wambatĩre gwenda ũtũre wĩthĩ roho wa Kaini he Kaini na Habili na marĩa nyina ũyũ marĩa nyina ũmwe no kai roho wa Kaini ndũrĩ wakua na roho wa Habili ũrĩ okay tigagai maũiru tondũ mwagĩa maũiru nginya maũndũ nginya kanitha-inĩ mũngĩgĩa ũiru kanitha-inĩ ũrĩa ũthomaga ũrĩa niĩ thomaga kũngĩgĩa ũiru gũtirĩ handũ gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ ũguo weka waga ũiru thĩinĩ wa ngoro wenda gũka kũmenya rĩ ko uma na makoro nĩ ũngĩoka ke maũndũ mangĩ matarĩ na kũrĩa marĩ no wauga ũgũkinyithia nyarĩrĩ ciaku kwa Maina ũke wĩmenyere na ũrĩa gwathiĩte na ũrĩa kũrĩ koguo mwĩroreri wakwa no ndũgame ta rĩu no njoye TikTok na njoyo TikTok na njuge njoyo ndingĩborwo gĩtoborwo no rĩrĩ ndagũthũkĩria nĩkĩ to niĩ no njũĩ no God na followers aingĩ no ndiendete tondũ wondũ ũyũ ũmwe niĩ njũĩ Ngai ekire ũrĩa niĩ nĩ kwagĩrĩ na hau hangĩ nginya ha Maina gũthiĩ thibitarĩ rĩ gĩto Ngai ũgũka nĩ tondũ rĩrĩ thibitarĩ ya Maina rĩ no Ngai ndĩrugĩ ndiamone marũa nĩ mwamona na wathoma neri Maina no Ngai handũ atĩrĩte gũthiĩ thibitarĩ ũngĩ wathũkia rĩ ũrĩa ũngĩenda kuoya ikinya rĩa Maina rĩ no ekuoya mũriuga no arĩa mbeca iria twatũma gũtirĩ ũndũ nguga na gũtirĩ ũndũ ingĩenda gũkorwo ũgĩthũkĩria ũcio ũngĩrĩtwa kana ũgĩthũkĩria ta rĩu okwa Anita arauga nĩ mami wa Maina niĩ na ndikĩrĩ kuo ndakwĩra ndarĩ kũ thoko kũu Mwangora gĩti gũtũmana mwatũmana muona mũtinaiganĩra Mwangora kũ thoko kũu nĩkuo ngoragwo ndĩ thoko rĩ Maina na kũu nja tondũ auma kambĩ nĩ hĩndĩ oka rĩ nĩ kũmenyaga nĩ marĩkũ arauga Maina rĩ ko nĩ kambĩ no ngamwara ndeka ithatũ kuma mũtwe thutha wa kambĩ atĩa koguo wari kĩharo kĩa Maina nĩkũ nĩ kambĩ na to kĩharo kĩa Maina ihĩ cia haha itu ciothe nĩ gũcikora kambĩ ka mũtino na ihĩ kũrĩ ikĩhũra mũbira ũyũ rĩ ko Maina nĩ athakaga na ihĩ rĩ gĩona ke Maina hinda ngima mũbira-inĩ koguo wona Maina tiga kũgĩa advantage ya kwenda gũthũkĩria ũcio ũngĩ tigaga ruo ũiru wa ũcio ũngĩ ũkwenda gũteithĩka wow gwenda utuhe updates cia nĩ twathoma marũa macio ma ndagĩtarĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ ta rĩngĩ mwĩroreri wĩ hau anabuatĩrĩra rũgano rwa Maina kuma ũhoro wa nyũmba nginya ũhoro wa ndwari yake na marũa nĩ macio nĩ mauma mũbango wa gũtwara Maina thibitarĩ rĩ kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ mũbango ũcio mũkinyĩtie kana mũbango ũcio ũhana atĩa eke njuge mũbango waumire mweri 10 atĩ Maina no athi mbere athi thibitarĩ kana acokio mata niĩ ndĩ mami wa Maina rĩ ndingĩenda acokio mata nĩ tondũ mata nĩ thakame agathi kũrutwo already o toguo ekirwo rĩrĩ ya mweri 10 handũ ha Maina athi atwarwo mata rĩa kerĩ tũrĩ o 500 rĩ niĩ woni wakwa ndĩ ta mami wa Maina nĩ athi mbere tondũ rĩ mbere kũrĩagwo ngwĩciria nĩ mwetwo nĩ karangwo nĩ milioni cigana nĩ milioni 3 million cia gũthikĩ cia gũthi mbere niĩ ta mami wa Maina woni wakwa niĩ ndingĩenda athimata to nĩ njũĩra ndonire na thakame ĩno ti kuga ndirahe mwana irio no ekũrĩa indo cia thakame to ngĩtoyo gũkuongerereka egũtũra twaragwo mata Mr. Castro ndangĩtwarwo mata ũmũthĩ rũciũ ona mwana ũcio rĩ ndegũkĩaga hinya na niĩ rĩ nĩ ngũkĩmarugĩra managu gũkũ nĩ gwa managu nĩ gwaterere kahũrũra na nĩko marĩa nako ngima ya iria nĩ icio nĩ indo cia thakame koguo ndĩgĩthiaga o ndagĩka agathiĩ akarutwo gũkĩra kũhandũ haicio tũnini nĩ kaba cia gũthiĩ mbere nĩ woni wa mami wa Maina athiĩ mbere arĩ o tũrĩ milioni icio 3 ciehere nake Maina akorwo sawa nĩgetha maũndũ maya maroka kũgucania ngatia mehere hihi mwĩna mũbango wothe wa kũraise mbia icio iria cirendekana nĩgetha Maina akorwo agĩthiĩ India mũbango wothe rĩ nĩ tuge nĩ nderĩte Mr. Karango na ngĩmwĩra na Karango arĩ na mũbango ũcio ona ndingĩkwĩra ũrĩa ecirĩtie kana nĩ atĩ areciria ararĩ na mũbango ũcio ona gũtuĩka kuma ndĩmwĩre ndagĩte na feedback ya gũka kũnjĩra next step no nĩ anjĩrĩ nĩ ndamwĩrire na ngĩmwĩra nĩ kũrendekana passport ya Maina nĩ tondũ indo ciothe nĩ tuge passport rĩ indo ciakwa niĩ mwene rĩ nĩ tuge kĩbandĩ na ndũrĩ ndĩ nacio ona cia mami aciari akwa erĩ me muoyo nĩ Ngai kũnyenda koguo indo icio kuonekana nĩ cio hũthũ cia gũthikĩ
tondu riu uyu ni muthuri wakwa uyu angitu ibande cia mami wao ri ni makomete ni wale me hari maikirika ni muramona hau no ni ungitu ibande kia mami wao angitu no one no ni akweri meriru koguo ri passport ni irendekana ya guthike ya guthi mbere passport yoneka ri ngai atu ingiona mbia cia passport ona ko iho maririsi ona ko ne mbia icio tuge tondu iho ni cia Maina niguo na ni cia process ya Maina ya guthike ya guthidia maririsi mbia ngihote kuhangira ki passport nigetha riri onoko ni ndagagithimo no tondu ndagathi ihinda inene tondu ningi athi ihinda inene no na gucokio mata riu mabe iririso mbia imwe ciethe passport tondu ni cheapest gwikate kuona ningi Mr. Wadafu hena andu moaine nao passport ikuma na ihenya nigetha tugitire mwana muoyo wa mwana uriku wa mwana uyu uraitoe passport ni mbia cigana tondu ni ngathikire ndambuka ndire ndambuka ndiwe irutagio ko ona gutuika gatina kamwe kanini ndinako tondu bathi na andu iho no ikinya riu ringi ri passport ti ciringi igiri kuwe iraria kindu iria ngiri cigana tondu inyu ni jamia ni mo no mirongo ti nyingi ngiri mirongo igana ona ngiri mirongo igana kuguo ndiuwi ni igana onawe Mr. Castro ndui ona neri ni wambuka karango ni akiumbukite karango ni akiumbukite no aturi ni mbia cigana ona mabe makiriricie in case kamuiria Maina akinyanirie twambe twethe passport ini Nelly no nyende tumenyithia atiriri no akorwo giturethera uhoro wa Maina kurwara na andu ni makoretwo makiuriria muno no twende tumenyithie uhoro wa mathomo ma Maina tondu ona mo ni twatigireire ni makoretwo marugamirirwo kwa hinda riri mathomo make makoretwo mahana mathomo ma Maina ni tuge Maina thaici arathi class 3 na angiri 4 no ni aripitithirio kirathi kimwe ni tondu ugi ari naguo ri ari private school public school agitwarwo private school mathomo make makiaga kunyitana na ma private agicokera mwaka umwe acokera mwaka umwe ri uria wa muoire ni ewe akiriha acokera ni akioire mkondo ucio wa mwaka umwe na mwaka wa keri iu ndathi mwaka wa gatatu mwaka wa keri ri third term ndarihirwo tondu guku ni kwarire na nguga ni kwarire tondu ni ndikuraurire gutirari undu kindu ni kuria no nyue wire ngai ndirenda uturethere wega tondu mafans mari online githomo kia Maina ri thiaga oya ya kufis no na ni ndaheirwo murigo wa kurugamirira ndaheirwo murigo wa kurugamirira Raji na Shuru na yuka ngiri kana yuka ngiri 3,400 tamu riu icio nicio ndigeirwo murigo wacio no cigegiaga tondu ndina ciana ingi ndina secondary ndina me primary guku ndina ure na kia thoma gia Naivasha grade 7 na daily need ya ciao o muthenya basic needs ciao o muthenya ona ihinda tunamagana mana ni ikoragwo ci thina kuri ni that now right now asa ndiona ndina thiri wa kindu ngiri itigana na mugwanja 12 yes na magana manana 12 na magana wa kindu ngiri icio no uria autaga uria augire egwika niguo aturagekaga uguo Maina ni mwega cukuru performance ti njuru thikũ ici nyona maheanaga na kiria EEB na Maina iko ciothe kwa exceeding bamitaga exceeding expectation niguo mwetaga exceeding expectation in all exams in all papers Maina kwa na EE so he is good in class koguo kiria ni mbia iria ubatie kuruta nicio cigotoragia ta ringi agakorwo ena thiri ukijwa ndina wahia na 12 right now I'm sorry because my third born ni hereirwo ni muthuri uyu muthi sorry umuthi uyu no igo ndoka murigo kuwite nie
tondu niwe eha mwana wake okay ungitara ni uguo hana no gujikaraga ndithe wa ciana 12 although some matina ni majehereire tata tuguo no na majehere agacoka agakondi na grandchildren they are taking care so ona the 3400 hari ni niko si burden tugiana na mwari na mwarimu Okay. Na thutha wa hihi school fees ya that time gukorwo itarihitwo ndirihitwo ni mwaranirie nake uria ukirugamirire eke njuge ni twaranirie nake gukihingwo ni tondu baba ndathire baba ndathire cukuru no report ni okire tondu ndaigua wega mwiri koguo ni ndarehirwo report tondu ndingihotire guthii mucamanio ni tondu ndauma ri guguthiete ni urakiona ni aikarite murwaru ndiguthi mucamanio tondu ndathi mucamanio ri unless no kwikwo uria gugikana kana kwae kurio ni tuge uguo tondu niguo yo ni oma ma kiria giokire ri third term ndarihire ni twanyitana third term tondu mucamanio maandiko maria maandikirwo third term uria wena burden ya Maina ndarihire na ndagia na ihinda ria kwaria nake ri kana kumwira ri ndageire na ihinda ria ku feedback agikira ni na ningikiuga ni ngukira tondu riri no weti kwirwo ni ukuraumwo we wiki undu na niwe woire murigo ucio ngiona ni ndikunyita kukwira riha tondu we itua gitue wina itua riaku na gitue ungikioya mwana wae gukuta ndakwira third term na ngiri ici 3 na magana maigana tinde na nikio hatu gwakaga 12800 ni ngumwirite ngiri 12 na magana mana niguo cioka tinde na no aigua already ndeuga tinde ona ko ni kwaga ngiri ri he icio imwe ruta iria kana ukombe ucoke uge ni waruta mbia school fees ya Maina akirirwo school fees no ndakirirwo no Anita ni amenyire na ni ngugo gwa Anita ni muira ni amenyire Maina ti murihire ona ko no akwire kana umurie ni agukwira third term Maina ti murihire acha Anita ni oi ti murihire mangiaga gukorwo hihi ni meguthi na mbere na kuriha ni wakorwo kirethera hihi undu Oirwo Gutheria atiriri oro wa school fees twaria riu tigane kumenyithio tumenyithio tindihe ithu tutimenyaga tondu manager we mwenyewe niwe mwaragia na sponsor wa Maina na no uriaga ki school fees na nie ona ndari anjira school fees tindihe it only rigi akiandika kira giake gacoka ngaigua ningi ni katia so I'm still waiting no ekuriha ogo ndarihite I didn't know ati ndarihite but I'm very sure onogo ndarihite ndina mwihoko no ekuriha tondu we mwenyewe we igirire ndigo ucio kuruka atia so I believe onogo tindihe it's only something went wrong akorora hii ndamwitie kana ki but I'm very sure on riu right now very soon ni ngumumenyithia all the needs Maina arenda tondu ni arugamagira uniform ni arugamagira mafuku na ni arugamagira school fees mafuku na uniform ciokaga okiambia kia mwaka na miaka iyo iri ni ekite atia ni ekite uguo na ndari handu ari achererwo so ndina mwihoko atiriri ona riu ni njetereire until akiuga otherwise uguo ndire ona ndi undu ndiciragia mwana wa school fees ya Maina na bathi tondu arega school fees na bathi ndi undu ndiciragia horo waguo tondu ndari anjira undu ungi kungiga kinya handu hihi akorwo akiremererwo inyuĩ ta aciari mwihaririirie atia angiremwo na ni ngwari uguo frankly Maina angiremwo ni ucio angiraga hihi kuria school fees akwa no kuruta Maina kuria ndimure guku public o atuire kuria gwa afford let us hope that neni ni guthiaga rimwe gukoma ni guthiaga uguo gukanyitana na mundu akaga na riu ona angikorwo ni committed ri no angikorwo he handu hanyitanite ni ramenya no harirekania let's hope ni maundu macio ni makwagira na Maina akorwo agithoma na nie no nyende ona no ndari atira cukuru muthenya ono umwe Maina ndi aga guthie cukuru atondu school fees tindihe o ndari aga guthie cukuru tondu ndirihite mbeca iria nderirwo ndi nguriha so the moment
mwari kura ni kwega muno ni mathondekagira kanoti mbere na kanoti ni gakwa to ndaga mbeca thiaga kuona maguru ngamwa ni kunyitanu na ni gũkoretwo kunyitanu to ndi munyitanire biũ no igua ndi munyiti ni kuria ogore kunyitanite ri kunyitanite mwana wakwa ndora ko ndamwira magiri ko kumwira tondu ni ti mega ma mitambo-ini no anyway I hope all will go well. Thank you very much Nelly. Wena kiuria kingi Nie no nyende njere nyina wa Maina taringe aririe mundu ucio wa Oire. Nie kwi muthenya wa Sunday. The first thing ndokira uguo ndathire kambi na ngikora muiritu umwe na ka video kau na kinyonia utigatana mwani ndamugirire guku na ngena uria kwathi ongorwo mundu ucio ongorwo ni mari thutha wa kwira Maina uria mwirire matiarire more than a minute kwa mwarwa ka video kau it took a very short time to Maina no cigo icio tu augire Akiuga Anita ni athire na mbeca na karango erwo ere Anita acokie ki but what I know gutire nduru ona emwe erutitwo muci uyu ya gwaka nyumba na horo wa Maina wa thibitari igereire moko-ini ma Anita kana ma karango igereire moko-ini maitu ona icio cia thibitari ciageire moko-ini maitu tugitua house ya transfer iyo cikare ho no horo wa gutwika ati Anita ni regia na mbeca hati undu ta ucio njoke njuge undu umwe tu giko gikirwo ni castro media Anita na karango na kinyanya ndukariganwo na acio angi akinyanya na acio angi ajenga wa Ruiru Mabati acio othe marutire uria mekire Ngai aturia marathimite na nikio atumire ngie mwana ndimwite karango tondoni ari wega ati karango riria kagia kihi giake kana mwiritu wake agiciaire agatua karango ritwa gutikana huke mucio wakwa ni muonire kibia kiria kiari ha muthenya wa mbere uria muokire yes na my brothers no ni atiriri oni monaga mukayo ndaikaraga and I still love and they are my brothers and I love them no ria tikura yani matiakina hinya ucio no matigakire nyumba teno no kugera inyue na kaundu kau gake ona ngiuga my brother ni ateithirie tondu ni ahotire gutuma Anita ume nyakairo speed okena nigetha kundu ucio acoke nake eke giko kingi athie agire karangwa mure to ko muti okire ndangereire no ko ndangereire karangwa-ini ya sorry naigua Ngai wa mwa murathime no ni atiriri ene grudge ya mundu no ri ungi kwa muhano ucio uria kiugo ngai ko hena ma grudge ciake na Anita ni atie kuhuthira mwana wakwa please naigua grudge ciao na Anita kuria marutanirie ndiwe no batikahuthire mwana wakwa kurehe ningi kana kumenithia uria ungi makiria undu uria ungi ningi na ni ngugo uguo riu ni ngwanjira kwa ikinya anybody ukoya Maina video me post without my consent kana yani togo muoka mwakora aciari anybody kuya video ya Maina ndi atukore ithu turi aciari tumwitikirie ka tumugirie because it all must to ginya oe Maina video no igua na riu ninge muno ni nyenda Maina athi uthi social media muno tumwe na hinda riake ria gwika atia ria guthoma no Maina umenye one thing kaundu kanini Maina onwo kambi ni onirwo kambi ni ekiri atia no ki in fact na no kaona amwe ona no ko Maina ti muru kirahio meyi tondu ucio ni wira wa ihi uguo gutinda ati Maina wakwa ati niwe subject Kinungi kana o mundu amwona ni amiki kaundu na ni apost ire that's nonsense ni agene undu ngwa ni agene undu ngwa gwika no atie kuhuthira mwana wakwa na ni mani na ni nguo ndiagwa ni tuthwa na mundu igoti-ini iguru ria mwana wakwa ni tuthwa na mundu igoti-ini iguru ria mwana wakwa waigua niki
Aikwa kuhuthira mwana wakwa na njere itagirire. Aikwa kuhuthira mwana wakwa agire kwi benefit na njeo ciothe. That one I'm not going to allow. And I will act as a father. Ninyonete andu makiaria na magakorwo magitariria ati Maina bado no akoretwo agithi na mbere na kuhoya mbeca guku Kinungi. Hihi ndeto eno ni ama na gitumi ni kiriko? Okay. Maina undu wa mbere turi aciari tutimotumaga. Ogo ni akuhoya. Ni itua ria kuya kumuhe kana kwera kwa kumuhe. Undu wa mbere ningi ni ngugo uguo. Ndaguo ringi Maina ni kihi. Na kibia fakota ki. Ningi ona kuhoya gwake na ni ngugo uguo. I better talk the truth. Kuhoya gwake ni guo gwatumire nyombe no rugame. Kuhoya gwake ni guo gwatumire menyane nawe. Kuhoya gwake ni guo gwatumire menyane nawe. If there wasn't that, ye digimo, it was 1st January. And you came here on 2nd January. Ni rwako yake? Mbeca. Ugo Maina ekire. Ahoire soda, ti mbeca hoire soda. Waigua. No anyway, Maina akuhoya. It's up to you to choose. Kani ukumwe ka ndukumuhe. No ti uthondeka ati on topic. Ningi we uyu randika uguo ri ni amuheaga. The question ni atiriri. Maina ni ahoire ndamuhe. No aikoda aramuhoya ri amenyeire kuni ahoire. Waigua. Uguo ri akuhoya ai. We muhe kana wae kumuhe. Ndu ikite muru. No uria muru ni kuthii ninge kugaga Maina no ahoyaga. Ona Ngai ndake hawa o muthenya. Ona hoye matihoya o muthenya. And what is the problem there? Aikoro we ndurenda kumuhe tigana nake. No ti uthondeka ati ni kaundu wa ni kaicio ati ni icio. Kuhoyo ti icio. Acha. Ninge koro yes nderwo Maina wakwa ni araia ri. That's another case. No njiragwo ni ahoi. No ndaigua ni kuigua njiguaga. Njigua ni ahoire. What's the problem na kuhoya? Ninge ndahoya tonda na ria kwao. Niguo. To so far I call Maina hoyaga ri. What about the 12 others? Ni Maina thini wa ciana 10 magigicio na arioreba no mona lau marega kuona kagweji kana githambo magethi kuoya niki makaikia kiria makaikio Maina tu to ni moe Maina ni akate ni moe Maina ni endetwo ni tuge kwi wendo kwi kwendwo ni ariaga Maina ni ariaga na Maina angihota akainde mwire undu umwe Maina angihota kana oke uguo nyumba uguo arore one gutire na irio nduge kana acikore riko muhutu kai ni aguthi kambi ni wathoma ha mucho ni aguthie na thire geka auga ni ndathi kwibocicia auga acika bosi na mukanara Ngai ira raheyo ni Maina tondu auga ni ndathi kwibocicia ciakwa to ni mamu ici gikahia ri ngurithira riu ri na ni oi mwana wina thina wa Maina kinene ni nda keri Maina kurakara then kuhota nake na kurakara nduci cigana igiri Maina angirakara gutuitwo tangika na Maina angihota ona ni okaga ngona nyuma na mbeca cia kumatha ngoka gaikia moko mihuko agithekagia hau akanjira mamu tareke akanjuga muno nenda ena kamira ri anjetagia ngacibu kumba akanjira mami ndake na 50 no kura mwana ucio ndagekete nie mwene ndi mami wa Maina ri agathi na mbeca to ndamenya ni ma mwana ucio yuka kugira ri agoka moko muhuko-ini waku Mr. Castro arute niki agoka muhuko-ini wa mami wao tondu mami wao ni ma ni we ni muhutu oka he mami wao amenya riu we mami tondu ndakwira ungurire ukunjia ni cia kumatha ngwamba gwika atia ngwamba gukubora akabora no ndakikora gothe ni ni arutaga ndangioka muhuko ino ndangioka muhuko waku kurute no ni atonya muhuko wakwa na akaru na ngiruta ri githigo ithabu-ini riakwa githigo kiheria 50 ndaheria 50 mwana ucio kona ni akatia no karingi ungiona Maina agiuka either ni munyotu kana ni muhutu indo cigana indo igiri na ti aciari ati ingo ciothe ni tukona irio ndiro niguo ni kwagaga no gako gutina irio no tondu mwana uyu tikuga ni special it's not a special but ni njui weakness ya Maina tondu igwa mbere Maina ahota ni ndagitari ndakagirage miruki kunene
koguo ikaraga muhonu nigetha miliki gakorwo eigo akahuhia mihomo handu iguru no wa emuhutu ri ekugira mihomo yake thi koguo no nyume karango gitiko kanini karango no ndemume he Maina to ni njue weakness ya Maina no nyume Maina no nyume karango sai ndi mukawa njire mundu njikirira sai na ndire na mbeca Maina ambe anyue gikombe tondu weakness ya Maina ndakwira ni indo ici angirakara ni acenjagia marakara mau tempe dikane ni thakame hura na ihenya keri Maina hota indo igiri kuguo ri erori yakwa ndimwendete muno na nimungenagia tondu na tire mwe akegwira Mr. Castro tire mwe mundu na kuri auma agoka akauga uko nikuo kwa Maina ndoka gucerera Maina no ndimugirie no ndokaga ati kumenya kwa Maina muri muona mundu ngiokete kwa Maina akau no ni mokaga ni tondu ni mendete kwika ati kuona Maina wa misigiti Maina wa kurehe no ngari mami wa Maina ni Maina tondu ni waiguaga thina kaugeka ati kaugoka na nigetha gatige guikara ke thiini waku gai gukurakaragia ri kana kamena ucio ngi ni undu wa thina uyu tabaguka gutatua na ndakimwira erori yako still Maina ni muherutha na ndauga guo mukiguaga kana ndauga guo mwina wira muigani tondu wona wira ati marwa ni maririsi maguthi hau hangi koguo Maina tikuga ati mwisho mwisho wa ukimagima hapana bado heka rugendo kangitura heka rugendo kangiturathi na kau karathio niko kanene nginya kukira karia karariho mbere koguo tiga guthukia aria angi mekwenda guteithika ngo kana mekwenda guteithia Maina ni matige kuhuthira ni matige guthukia Anita ni matige guthukia karango nitanyitana tondu mamuthukia undu uyu no gukaringi uremerere na ni ndiri na kindu ya gutwa aya itakire mwanjuria atiriri kana hena undu kana he kindu nyitite nie kindu ndiri kindu ndina kio ni tondu riri kamugunda gugitwa murakona kuma hanginya haria iwe iri ni agukombora ijana iri ni yako ni yako iri kiri yako ati ni gwendia broti koguo ri ndiri na process ingi ya guhota gutwara Maina gutwara Maina mbere no nyende tukirekereria Nelly no nyende nyina wa Maina waririe mundu gwitwa Anita tondu ni njoni akuona video ino na mundu gwitwa Karango tukirekereria Anita gwambirira Anita ni njui ni uhiukagirwo na ni njui ni wakuhiukirwo na ni ahiukirirwo muthenya wa Saturday itoe kana ahiukirirwo utuko kai kaundu kau akona kana ahiuke no ngwiciria ni utuko to ni anjethaga utuko wa Saturday tukiroka Sunday ni hatiri handu danyitanire na Maina ni amutariria wega nginya ni atia gwathiete Maina ni pretend ni kwigita kwera ati muinu are baini kwigita tiguoya handu hatotigane no agire guo ne muinu inite guo kwigita tiguoya handu hatotiga Maina agika guo ni kuharacwo aharacirwo na tondu miake yothe kuma hindiria nderiwo na ni Karango wanjirie to video twa Maina ni turamukora muno na eka ni aikirio agaikio uria wari na muikagia ndi ni ndakanirie na ndakania ri ndaigana gucokera ngiaga kuiganira baba wao akithia mukania mundu ucio ndaikagia kabi mwaka ucio mugima ri gwiciria mutironete Maina handu ona mukiari Mr. Castro ri dronete no riri ivi juice ndia maundu ma Maina meko haria koma Maina ikara wega ndaraigua heho Maina okira gathi cukuru kama kawaida ndwereka atia uramugia niguo maundu mangi maharia hangi hanene arenda guthii nimo moka ningi manjie kuthigitha tondu haha riu haroka ni tagithigithanio kia mwana uria ndagateithike ni kugenia mangenirie Mr. Anita nigetha arehe Karango na Karango agitikira Karango kodi ageire Anita kodi ageire Karango kone kairitu ingiagetire Anita no guo ndu nderite nginya babao ati okone kahe ni kara no kone kairitu ni Anita undu ucio wari thiini wakwa nigetha ndihe thiri uriku thiri uyu koguo ngika guo ndiekaga guo ngacoka taru ri ni tuge Karango ni tuhaitania kana igua thina ona no agikure yende akuigua thina nginya thina ucio kinyire mwana Karango ni hatiri handu ranyitite mundu kana ngamwira uga to ni ndari wira-ini wakwa wa kuria thiri yakwa hacu thoko na ngoka hwaini koguo ni na ngiona niko makadamaki ndamakire inyu na inyu roreri ri tambai mufute maundu mau pio
Pio ndamwira he maroho maigana makaini na hathiri. Wewe wekire giko kiu ri ndingigwita wikaini ndagwita hathiri. Na tigo kuruma ndakuruma. Ni tondu wekire mugaro no ria gwekite atia tondu muhia Mr Castro we haha ri na Neri ri yitigo kamugoka yungioire ikinya okay ungiokire uhoe horo wa Maina tukiagiria nawe na ngwire na hihi ri ona ingiokire ngwire atia na maundu mothe makoragwo nene maundu mothe makoragwo nene ndakwira mwiroreri wakwa mundu wa mbere ni aya urona kampu ino urona haha ni yari ya mbere kampu ya kere yokire ya kinyanya kampu ya gatatu kampu ya mbere ni Anita ya kere ni aya urona ya gatatu ni Karangu koguo ni ona uyu angioka ona Maina kuria bara akihituka arogamie ngari ende kumuria Maina na muhoji ni gatha andu makigie proud na Maina ni ndingigwe thina ati ni Castro muikirie njigwe thina no we please ndamwihoya tigagai gwetha kaundu kanini ka mundu mugakekate mugagacambasa horagirai kana mugakora ni ndwenda kumenya kwa Maina kuria guki kana ciana icio heaga ki ukakuo ngikwira ndimaheaga na giki hi wake ona ni ndungure ndigwe guteithio githio kahecia ngune cie gitungure neguo ngukuhecia ngukwira njikaga no ciana igatunguha igaikara itare furana taugi ndona itire na furana na gici thaici ekerete ginya jake na ngitaici akete ginya ngobia no rana haha okay nguhe ki no ti maundu magana matatu anga kwa Maina gutarie kwana shemon tigaga kugia na ihinda ria gucambia ucio ki gia na ihinda ria guthi kwao ndingirwo nume ngui na ndiri mwarumanira ngui ki ndingirwo njambie mundu na ndiri ndagucambiria ki anga ni tumene ni ndiuyu guo njui ni njuke togwe moka twaranirie tuiguithanie twakirema no tukirema twakirema no koguo Mr Wonderful mwendete fiu na ngoro imwe na ni uwe fiu ngoro eno yakwa ni mwendete na ngimugia ndamugeire ti kuga ati niwe wanjirire ona ndoi nikuhura ni thimu ndamuhurire ngimwira ndenda unjira ritwa riaku tondu na ni Karangu amwira nimo make haca akinjira agiambira gutheka akinjira ni njitagwo Karangu muraya ngikimwira ni thi ndagutua ni wetu ndinawe ona ndamenya uria gukihana nikuhana ni ndari na undu kana undu ingienda gukumenereria ri ona hiyo ona ndungegire centimeter ona ni ungiana ngora ngiaririra kana ukaigua mami wa Maina araugire uri waigua Anita uri waigua ni tondu ni ndiumbitwo guo njui Ngai akoragwo hamwe nani Ngai yako hamwe na inyu Anita na Karangu na ari othe munyitagirira Ngai amurathime na mwende makiria muno mwaka mweru turata mwaka na kaidie na kedige kwaria mwaka mweru ri ukoe na maundu meru na irathimo cia ithe witu cige iguru wanyu o inyu mwaka the fire to ko ni kugukange na angi makenda kumenya no mwokire ndio mukire musafara kihingura njira mwokire mukihingura ki musafara to ko rucio ngona angi na angi no riri ndinagiririo kwaria na inyu ni tondu Karangu kana Anita matire magi ihinda ria kunjira customer kamutu kamekete no hana angi mangi ukanjirwo ndukauge na ndukaria na noguo gwika ngukira na njikete alright gwiciria mundu gwitwo Castro tukuhingira hau no Iria aturikitie ri ni ngwenda gukorwo ngeria papa Maina kiuria kimwe tu tafadhali sogeni tu kidogo kwa ihinda riria tukoretwo tari hamwe kwa ihinda ria miaka 2 no nyende ututaririe we hihi ta muthuri wa family ino ukoretwo ukigerera mathina mariku thengia gukorwo uking'ang'ana na ndwari ya Maina. Okay, undu wa mbere ni uma ota mathina o maria mari mbere uma muture wakwa ni wacenjie tondu ndaikarie nyumba njega no mathina ma mwiri no ngituraga namo no Ngai ni mwega tondu ni ndimaturagia thina uria ungi ni wa kurea ciana ici tondu ciana ici ngwiciria guku wakwa matiwe diet ingi moi ngima from December from 1st January to that 1st December na ringi ni yagaga makarara matarite akwaria uira wa ma no magite na makarara hindi iyo I and my working wife tukwa tugeretio oro tungihota no agakinya mwisho andu aya kumahe irio muthenya umwe
Rafuri mucio wakwa no nginya kuoneke kuma ciringi 500 na thina uria korwo wiho ni kumahe gya kuria ningi ndi wira ngoragwo mwega ndutaga although me am a plumber in profession mundu ngikora na kawira gake ka plumber haria hoyo ngikorwo ari me am ready waigua nigetha korwo ndahota kurilocate nie mwenyewe ngacaririe ciana ciakwa ngamarehera no ngene muno undu ucio ungi ni ati githomo gia ciana ici ni nyendete muno guthomithia no ni nemagirirwo uria grade urathi grade 8 urathi grade 7 uyu grade 2 arathi grade 2 hari ungi urathi PP2 uyu eho cio ungi he form 2 uyu form 2 athomagira Kwerero high school na githomo kiao ni kingiaga ngiarie guo to mane mafiu kiria kinjagithagia toro muno ni gia kumahe gia kuria na githomo kiao anangi god to ni baba ni athomithirie nginya hau rakinyire na gicoka akihe kothi ona ni guo ni ndiriragiria nige njoke njire Anita ona Karangu muti utari matunda ndungikirio ihiga ni ikihi ni mekuhurwo ni ma no ni atiriri the more marahurwo ni kurathimwo mararathimwo umura Karangu angiaga undu ungi wa in fact kuona nyumba eno na kuona nyumba eno ndarikana in fact kono ndiamuri ati nyumba ĩrĩa yari ho mbere iyo muonire tuthie fundi ungithwekire nyumba ĩyo twakire Nyina mutumia wakwa ithueri ni ndi iguru ndi fundi na ke wari mundu wa moko uguo niguo twakire nyumba ĩrĩkũ iyo uguo gucoka kuona na ndiaikarire in fact nyumba ĩyo ndiaikarire tona ndianinie mwaka itatharitio raigua igicoka ikatea aria othe ma contribute gwa kutuiga o tuikaraga ngai wa mwa murathime nie neli tukirikiria yondu ingenda kuga andu acio mokire makioya video ni murona wendo uria mucio uyu winaguo wa mundu gwitwo Anita na Karangu wa Muraya wendo okire guku kumateithia gwaka ndokire kumateithia riria Maina ari murwaru ate ihinda riri ni uguka urekodi mwana uririzi ati hena bia ndiwe hena ki na hatire role ona imwe wa playle ku make sure ati ni wacenjia muturire wa Maina kana family ino uguo nie no nyende njere mundu wi hau maundu matagukonie tigana namo angikorwo ndurateithia ri wachana nayo eni thengi muno mundu gwitwo Castro na ningirikiriria gwenda kuga ati agikorwo ni enda gukorwo ukiaraniria na mwana ni wega gukorwo ukihoya rutha kuma kuri aciari which I guess that's a professional way o gukorwo ugiconduct wira waku ngwihoka tukorwo tukirikiria hau na mwirori muthenya wa umuthi tukwaranagiria na family ya Kamaina karia ga Kinungi ni mwagikorwo mukigua ndeto uria ikiri tikira gukorwo ukiaraniria na ithu hau thini wa comment section ukorwo ugituhe ni maito kana ukiaraniria na ithu thini wa all our social media platforms till next time tutanelikiria pio ri tuheanaga kanya ga kuheana namba tarige mundu ungienda kwaraniria na Nyina wa Maina mahe namba Nyina wa Maina okay namba yakwa ni 07 97 00 51 58 iyo niyo namba yakwa ndi ndacenjia chokera rigi 07 97 00 51 58 iyo wahura uguka kwi mamu wa Maina direct hatire handu hangi kuhata iguka direct he mamu wa Maina mundu angikia kindu irutaga ritwa iruta efethi muchai efethi waitherero muchai neni ne mami wa Maina neni mami wa Maina wow mundu ucio murai wa kenegena go thutha ni Karangu kanini aje tamam na ndo kwirite no
no arenegena hapa kule ngũcire tũkũrekereria hau mũndũ gwĩtwo Nedi nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye, tunawapenda sana na make sure ni wa subscribe, ni wa tiga comment hau na nginya wa share video.